Nyĩmbo cia gũkũngũĩra njamba cia rũrĩrĩ rwa Meru nĩcio ciringithĩtio Ngabana Kawira Mwangaza akĩnyitwo ũgeni kĩama-inĩ kĩa UDA mũciĩ wake mwerũ ũrĩa anyitĩrĩire atĩ nĩguo akahũthĩra gũtetera gĩturwa gĩake gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Sasa siku ya leo nimekuja kuambia wa Meru ya kwamba sign ndio hiyo, form ndio hiyo, chama ni UDA, there is nothing to hide about it. 2027 mimi ni candidate wa UDA. Kũringana na watho wa ũramati wa ciama cia ũteti, Kawira ũrĩa wathurirwo na tigiti wa mũndũ kĩũmbe ndagĩrĩire gũthamĩria wĩhokeku wake kũrĩ kĩama o gĩothe atacokete gĩthurano-inĩ na gwĩthema barabara ĩno ndarikĩte kĩama-inĩ na magũrũ mothe, na nĩkĩo ihinda-inĩ rĩrĩ abatithĩtio ta mũrata wa UDA. Her support base that moves to UDA today affords us deeper foothold and entrenchment in the county, even as we continue our march to 2027. Kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩuge ũrĩa mũnene mũno kaunti-inĩ ya Meru. Gatagatĩ ka ambunge 9, 6 nĩ a UDA, ũndũ ũmwe na seneta na mũmbunge wa kaunti. Bunge-inĩ ya kaunti, kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩ MCA arĩa aingĩ. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa atongoria aya kĩraroraga Kawira ta mũtongoria wa kuma nja ũtararĩ na mbũtũ ya kũmũtetera, na nĩkĩo kũrarĩ na ũhũthũ wa kũmũhagũra mageria merĩ ma kũmũrutũrũra ofici-inĩ akĩhonokio nĩ mbunge ya Senate. I'm urging all the politicians, especially the UDA members of parliament from Meru, the UDA MCAs of the Meru County Assembly from Meru, I want to urge them to open the doors for dialogue, for reconciliation, for healing of this great county called Meru. Ona angĩkorwo thama ya Kawira ĩrĩgĩrĩirwo kũrehe mũrurumo mwerũ ũteti-inĩ wa kaunti ya Meru, mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti Selasio Thuranĩra augĩte atĩ ti barabara Ngavana athereirio ya mwaka wa 2027. Wajumbe wetu na MCAs ambao walichaguliwa na tiketi ya UDA hawajafurahi na serikali ya UDA, na kuingia kwa Kawira Mwangaza ndio itakuwa inaguza kidonda chao zaidi sana. Na kama president atachunga, kutakuwa na revolt ya revolution Meru County against serikali ya UDA ya Kenya Kwanza, na by 2027 kuhesabu vote yake ya basket hapa Meru itakuwa ni ngumu sana. Hiyo kelele yote imekuwa, tuondolee hiyo mashida sasa. Tusisikie governor ni mbaya ama ni mzuri. Miaka 2 imeisha ya drama na vitimbi, na hatutaki vitimbi tena. Kwa hivyo tunasema hivyo governor amechukua hiyo jukumu kama mama kiongozi, arete sasa amani na tuweze kuona matunda ya yeye kuelekea pande ile. Igũrũ rĩa kũnyita Ngavana Kawira Mwangaza thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA, ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ ũnyitĩrĩire atĩ nĩ ũrĩkĩtie kwĩhĩtithia andũ arĩa merĩgĩrĩirwo kũrũgamĩrĩra ithurano cia kĩama matũũra-inĩ, na arĩa othe marenda kũhũranĩra gĩturwa o gĩothe gũtekũmakania kana nĩ athure kana ti athure, merĩtwo atĩ mĩrango nĩ mĩhingũre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.